Namba ya arutwo arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 18 arĩa marohete nda mwaka ũyũ na angĩ kũheo ciana hĩndĩ ya kĩgeranio nĩ ĩrakorirwo ĩkĩongerereka na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũratigirie andũ aingĩ na kĩmako, no ho thuthuria ũrambĩko wa gwethana na andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia ciĩko ici na mbere na matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio Professor George Magoha akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Nairobi School hĩndĩ ya kũnyabara na gũtiriha mĩhang'o ya igeranio, nĩ orĩtie Ministry ya Gĩthomo kwambĩrĩria gũthomithia arutwo mathomo ma kuonana kĩmwĩrĩ cararũkũ kwambĩrĩria thukuru cia mũthingi. Can we start using the normal channels through your government and other people to teach these young children about their bodies rather than just finding that they are pregnant when they, some of us who are supposed to be taking care of them have confused them, they have opened their legs and then they get pregnant. It is very shameful. Ningĩ Magoha nĩ endekithĩtie thirikari ĩhinge nenda iria ciana ikoretwo ikĩhũthĩra gũkinyĩra mbica cia thenema cia ũrathoni. Urge those with authorities and powers to consider blocking those pornographic sites from our internet, because I don't know why they are left open. In China they have been blocked. It has nothing to do with democracy. Nake Minister wa Gĩthomo Amina Mohamed ũrĩa onake ũgũikinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ wa Nairobi School augĩte mĩhang'o ya igeranio nĩ ĩratwarithirio na mbere ta ũrĩa gwabangĩtwo, akiuga harĩ thukuru 222 irio ũgitĩri makĩria wagacĩrithĩtio kumana na thukuru icio hau kabere kũmenyekana na ũici wa igeranio, no thukuru 2 tu harĩ thukuru ici kũrarĩ na igeria rĩa ũici wa igeranio. Mishaps reported in a small number of schools were swiftly dealt with in a manner that did not compromise the smooth delivery of the examinations. 3. In the 222 schools that were put under high surveillance based on previous history of malpractices, examinations went on unhindered in 220 of these centers. Minimal malpractices were detected in 2 of the centers, with the alert monitors taking remedial action that prevented any full-blown collusion or examination contamination at these 2 centers. Amina no agwetete mamwe ma maũndũ mangĩ marĩa marakorirwo makĩyumĩria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kĩgeranio kĩu na kũrĩa arutwo na marakanjĩirwo kĩgeranio kĩao hau rĩrĩa manyitĩkanire makĩgeria kũiya kĩgeranio. At least 10 Board of Management teachers in 4 schools were arrested in connection with various cases of examination malpractices. A total of 101 cell phones confiscated from teachers, candidates and school staff are with security agencies as investigations continue into attempts to use these gadgets to relay information into examination rooms. Ciĩgiĩ thukuru wa Ambira kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa arutwo 8 monekanire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makiuga nĩ mahotire kũiya kĩgeranio thengia ya mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo. Amina augĩte nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho wona ũthuthuria warĩkana kuonekana nĩ maiyĩte kĩgeranio. Nake mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani Nancy Macharia augĩte gũkoretwo na andũ arĩa makoretwo makinyitanĩra na arutani harĩ gũbanga ũici wa kĩgeranio. It involves a lot of money. Money seduces. Where is this money coming from? Isn't it from us as parents? Isn't it from us as the public? Rĩu arutwo megũkorwo magĩeterera kũrekererio maumĩrĩra ma igeranio ciao na kũrĩa morĩtio ihinda-inĩ rĩrĩ megũkorwo mĩciĩ makorwo magĩkuruhania na maũndũ mangĩ mateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Thutha wa thikũ 28 cia mĩhang'o ya kĩgeranio gĩa KCSE, kĩgeranio kĩu nĩ kĩrĩkirie gũtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ministry ya Gĩthomo ĩgĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ na kĩgeranio kĩrairwo na gũkũ ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkĩria makinya yothe marakorirwo makĩnyitwo magĩkuruhania na igerio rĩothe rĩa ũici wa kĩgeranio. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.